ndagitumirwo ndakinyire hau thi kiona ri uria gutumanire kiriguru ri ni atia guthio kana etirio ndagetirie mahinya ma ndetirie mahinya hari mahinya tweragwo twetie ugetia riu ni hinya wakwa ndautaga haha guoko kwa right ndautaga guoko riu ndarora guoko ni ndonagio directions kuria nguthie ndarora directions ugonio ni uniko etirio riu nguthie na hinya wakwa wothe na drama no gucamaria nake na kuria nguthie ndakinya kugo ko ni murango toyo ngauhingura kia hinya ngauhingura ndugwitirwo borithi hapana hindi matirakenyo na ni marona tare maundu mao marona maundu ma spirit ukuhingura tutekuona utare uni hituke hingure murango uyu na wingire na nyingire na mutiranyona riu ngathie hari muthuri ucio gutumitwo ngathie ngamutira wira wega ngabaguruta icio cia ucaitani ngekira riu ciakwa ni egukuona muthuri uyu ndekunyona bado ndari aranyona Githeka muno murori wa YouTube channel ya Muhewa Maingi kugethia na ngethi cia wendo wa Kristo ndihoke haria hothe uri wi thayo na karibu sana mitambo-ini ndi mucokagiria ngatho hingo ciothe ni undu wa guthie na mbere gutiroria tondu ni njugaga tungiuka ha tuyaririe tutari andu a kwariria no tukorwo tukiruta wira wa tuhu karibu sana muthenya wa umuthi twi guku mitambo-ini na twina rugano tire tumenyete uko tugika guku no rugano ni rwa gucambia ngoma andu hothe ngoma arahurwo no nyendi na ngorwo ho tukimurumia tondu ti mundu mwega uguo ni njui ni ukuigua maundu hi megukumakia but at the end of the day kwina mwihoko na ni njui ni ukorwo ukirani na rugano rwa muthenya wa umuthi njitikiria tombe tutengere kuria thito-ini cia kambuni ya Sarah Ezekiel ni rehabilitation aria marakorwo hihi maikorera mwana waku uri ukoretwo agumirwo ni unyui wa ndawa cia kurefia unyui wa fangi mwana otete mwerekera ithikira kumurehe kuria akorwo akirorwo na ni njui wa murehe kuria ndukarigireti amwe ni o nguthi urigitani wa ciana ici gumirwo ni maundu macio rehe mwana waku arigitwo aheo ndawa itago ya detox acoke kuria ginya no mahoyagirwo na kiuma kuria nayo korwo emurungiririku o tore ungienda we muciari na akorwo ari mundu mwega kana wa guikarania na andu aria angi guku nja tondu ukiui mundu toikarania na andu athiaga njera uguo tutanakinya hau rehe mwana waku arorwo arigitwo na akiuga hore mieri itatu ni ukorwo acokereirie na no agirwo ginya haria ari aiko ni mundu regete urigiti uguo etekera kumahura namba iciragira hau screen-ini yaku no uhorire ona nie nguhe information makiria na maundu macio mothe ni magukorwo hihi makiagirira twina mugeni haha ni akwamba agitugeithie atwire kuri umire kana gwi thayo tucoke tukorwo tugithie na mbere karibu sana sister rora kamera ino wambe ugeithie mwirori na witambure thank you muno hamaretwa jitagwo Evelyn wa Njiro wa Macharia gwitu ni uthaya nyumite uthaya na ndirashokia ngatho ni gukinya guku Nairobi kundu gwitagwo kwa Muhewa Maingi karibu sana Evelyn thank you ni muhonoku Yesu ni mwathani thiini wa ngoro yakwa niguo amen ndi mugocaga muno tondu wa kuria ananduta na kuria adutete no nguthi na mbere na kumucokeria ngatho niguo wow I love the spirit no go ukicambia ngoma muno ni tondu ni ajikite maundu matari mega maundu moru ma magigi no Ngai ni ahotanire niguo ati riu ni uyu ndirahota kumuga kumwanirira tutanakinya hau ha kumwanirira ri uthamaki ucio wa that dark kingdom yes no uge undu ungikenera ku ti undu mundu angikenera ku tondu ku ti kundu kwega niguo riu ri ni ndu wa mundu raigwa tukiaria uhoro wa gucambia ngoma uthamaki sijui wa nduma no nyere tucoke na thutha hanini yes to ni turai kuona tha ici wi sawa no ni no wagwetera haria hena hindi utarari sawa na riu ndirenda karugano gituhe gothe tondu kiamwire kumucambia guka mitambo-ini ri utuhe gothe nigetha mwirori witu akorwo agithoma nako nie ne ndathiete kuri mwaka wa 2019
nĩ ndathire kũrĩa Saudi Arabia na rĩrĩa ndathire kũu Saudi Arabia nĩ twacemanirie nĩ ndathire kũruta wĩra kama kawaida. Wathiĩte wĩra? Ndani ndathiĩte wĩra na rĩrĩa ndagĩthire wĩra nĩ ndakĩrutire wĩra kũrĩ mũtumia ũcio wanyandĩkĩte no nĩ ndakinyire handũ tũkĩmenana nake tũkĩhĩtania nake tondũ wa maũndũ marĩa anjĩkaga, maũndũ matarĩ mega, kũnyima irio, kũnjigagĩrĩra ndiĩkĩte mawĩra, maũndũ ta mau. Nĩ ndakinyire handũ niĩ ngĩjoin K-boy. K-boy nĩ gũikarania na airĩtu arĩa matarĩ na arĩa mamandĩkĩte. Kũũra yani. Kũũra kũrĩ arĩa makwandĩkĩte. Ũgathiĩ gũikarania na airĩtu. Nĩ ndagĩkinyire handũ ngĩgĩthiĩ gũikarania nao, ndagĩikarania nao nĩ manjĩrire okorwo nĩ ngwenda gũikarania nao no nginya ndĩmajoin ũrĩa mekaga. Niĩ nĩ ndakiririo ũguo ngĩciria atĩrĩrĩ, ingĩaga kũmajoin-rĩ ngwĩka atĩa, ngũthiĩ kũ, ngũrĩra kũ? Unaona ikĩbidi niĩ ndĩmajoin. Ndamajoin nĩrĩo makĩnjĩrire ũrĩa gũthiaga na ũrĩa mekaga. Mekaga atĩa? Okay, manjĩraga atĩ we makomaga na arũme. Makomaga na arũme. Ene na makarĩhwo. Uguo nĩguo niĩ manjĩrire. Makĩnjĩra kana nĩ ngwĩtĩkĩra na ngĩkiuga ndĩreringĩrĩirie ngiuga na wakĩambia wĩra? Na ngĩkĩambia wĩra ũcio. Na kũu karumu kau nĩ kanyuagwo thigara, bangi cia kũu na kanyamũ kangĩ getagwo shisha. Nĩ njũĩ nĩ ũkoĩ kanyamũ kau. Nĩ twanyuaga kanyamũ kau mũno. Rĩu tũikarĩte hau, o mũndũ ena thimũ yake ũrachat. Mũndũrũme ũrĩa ũgũgũkenia ũkamwĩra nginya location agagũkora kũrĩa ũrĩ. Agoka. Oka agũkora kũrĩa ũrĩ rĩu mũgakĩambia wĩra wanyu. We? Yes. Wĩra ũcio kũruta kahinda kaigana atĩa? Nĩ ndaikarire ngĩruta wĩra ũcio nĩ ndaikarire ta mĩeri 2 no nĩ kũrwara ndarwarire ngĩtigana naguo niĩ. Nĩ kũgwa ndagũire stairs-inĩ ngĩringwo mũgongo ngĩtigana na wĩra ũcio, rĩu nĩrĩo ngĩdeportirwo na gũkũ. Ũgĩcoka gũkũ Kenya? Yes. Mũgũcemania ũkũingĩrĩra maũndũ-inĩ marĩa ha o ũrĩa wĩra-inĩ ũyũ? Ndĩ wĩra-inĩ ũyũ wa gũkoma na arũme-rĩ, harĩ mũndũrũme ũmwe niĩ ndiamũmenyaga, ndioĩ maũndũ make. Rĩrĩa twakomire nake nĩrĩo anyingĩririe kũndũ kũu. Ũkũmenya atĩ no aingĩrio? Nĩ kũmenya ndamenyire tondũ the moment ndarĩkia gũkoma nake no ũrĩa ndanjirie kwĩyona maũndũ-inĩ mau. Rĩrĩa ndatuĩkire K-boy nĩ ũhoro wa gũikarania na airĩtu arĩa matarĩ na arĩa matandĩkĩtwo nĩ andĩki ao. Rĩu tũkauma kũrĩ acio mamwandĩkĩte tũgathiĩ gũikara rĩu handũ karumu. Hĩndĩ ĩyo rĩu twaikarire kũu karumu kau nĩrĩo makĩnjĩrire kana nĩ ngwenda kũmajoin maũndũ marĩa mekaga. Nĩ niĩ nĩ ndakĩmajoinire na ngĩtigagĩra tondũ niĩ ndiamenyaga nĩ maũndũ marĩkũ mendaga. No nĩ magĩikarire thĩ othe makĩndarĩria. Nĩ kũu karumu kau nĩ kwanyuagwo thigara, shisha na bangi cia kũu, yani indo ciothe cia kũu. Rĩu niĩ nĩ ndambire kũnyuithio bangi nĩgetha ona atĩ ingĩona ũndũ ndikone ũndũ ũcio ta wĩna magigi, yani ndikone ũndũ ũcio tarĩ mũnene. Yani ngona ũndũ ũcio tarĩ wa kawaida. Rĩu nĩkĩo niĩ ndambire kũnyuithio nyamũ ĩyo na rĩu ngĩgĩtĩkĩra maũndũ mao. Haya, rĩrĩa ndagĩtĩkĩrire maũndũ mao nĩ ndakeneirwo thimũ, nĩ ndaheirwo thimũ nĩ mũirĩtu ũmwe kũu. Akĩnjĩra ũno nĩguo gwĩkagwo. Kũrĩ handũ kũrĩ app mũndũ ahingũraga, wahingũra ũgetha arũme arĩa maragũkenia. Acio rĩu nĩo megũka. Ũrĩa gũgũkenia ũkamũhe location agoka nginya harĩa ũrĩ. Haya, rĩu niĩ arũme nĩ makĩanjirie nĩ ndanjire gũkomaga nao. Ngambia gũkoma nao ũguo. No harĩ ũmwe wokire. Ũcio ũmwe rĩu nĩwe watũmire nyingĩre kũu, nĩwe wanyingĩririe kũu.
haya niĩ the moment rĩrĩa ambĩrĩirie kũruta nguo ciake na niĩ ngĩruta ciakwa niĩ ndonire na marũri maingĩ mũno mwĩrĩ matatu kana ti matatu marũri maingĩ ta ũguo ma mũtharaba ũguo yani ena marũri maingĩ nginya gũkũ ciĩga-inĩ ciake cia mwĩrĩ kũu nĩ ndonire marũri na hau nĩho ndamenyire tondũ nĩ abocaga mũno no niĩ hakwa nĩ ndaregaga niĩ nĩ ndaregaga gũkorwo ngĩkoma nake no we nĩ anibocire rĩrĩa anibocire nĩrĩo ndamenyire nĩ ndaingĩra kũu we rĩrĩa ndakĩingĩrire kũu airĩtu nĩ mambirie kũngenerera mũno airĩtu arĩa airĩtu aya twakorirwo nao acio twarĩ nao kũu nĩ manjirie gũkenerera ũndũ ũcio mũno tondũ nĩ mamenya nĩ ndamajoin no kũmenya atĩa nĩ waingĩra ũkũigua atĩa nĩ maũndũ marĩkũ megũcenjia thĩinĩ waku ndaiguire kaũndũ gatarĩ kega meciria-inĩ makwa ngĩanjia kuona maũndũ mahana atĩa maũndũ ma nduma-inĩ ũguo ngĩanjia kuona andũ mekĩrĩte indo njũru ũguo ngĩanjia kuona andũ mekĩrĩte nguo njirũ ũguo nĩguo ndanjirie kuona airĩtu acio nĩ ndaiguire nĩ mathekerera mũno yani nĩ makenerera ũndũ ũcio mũno ũguo nĩ mamenyire gwĩcia nĩ mamenyaga ũrĩa kũrathiĩ na nĩkĩo woiguire manjũria rĩa mbere ndaingĩra kũu makĩnjũria kana nĩ ngwenda kũmajoin rĩu rĩrĩa kaũndũ kau kahambenire nĩ makenire mũno rĩu rĩrĩa mwanake ũcio aumire na agĩthiĩ make rĩu nĩ twagĩtigirwo na airĩtu acio kũu na makĩnjĩra harĩa rĩu tũgũthiĩ tũgĩeterera rĩu gũtuke watuka kĩndũ thaa ĩmwe ithuĩ nĩ ndakĩonirio nguo iria ciĩhumbagwo niĩ ngĩhumba ndehumba na tũgĩgĩthiĩ harĩa twathiaga na kũrĩa twathiaga tũtiathiaga na ngari twathiaga magũrũ twĩnamĩte ũguo tũtikona ũthiũ nĩ mũndũ nĩ twagĩkinyire kũndũ we twaingĩraga nginya tũrorete na thutha ũguo yani tũtiaingĩraga tũrorete mbere twaingĩraga tũrorete thutha ũguo nĩgetha mũndũ ndagakĩone nĩkĩĩ arathiĩ gũcemania nakĩo no niĩ nĩ ndamakaga mũno hakwa nĩ ndamakaga nginya ngarigwo gũkũ nĩ kũnjũkire yani ngeyũria ciũria mũno ngoria nginya mũirĩtu twarĩ nake hau na akarega kũnjĩra akanjĩra nĩ ũkũmenyera wakinya kũu wanyita rĩu nĩrĩo twagĩkinyire kũu twakinya kũu nĩrĩo twagĩthire tũkĩarwo tũgĩikara thĩ sako ũguo tũkĩrwo mũndũ aute nyamũ ĩyo warĩ nayo rĩu mũndũ aingĩraga kũu ũtarĩ na nguo ũkũruta buibui ũgũthiĩte na buibui wekunĩkĩte rĩu nĩ wakinya waingĩra kĩhuta atĩ wakinya harĩ handũ kwamba kũrutĩra nguo nĩgetha ciothe harĩ handũ kũrutĩra nguo nĩgetha ũingĩre kũu waingĩra kũu nĩrĩo twaikaraga ũguo tũrĩ sako twaikaraga tũrĩ sako kanjia kuona manyamũ marakũrigicĩria nyamũ cia thĩ irakũrigicĩria ũguo kĩongo-inĩ igũrũ wa kĩongo gĩaku ũkona cigĩkũrigicĩria rĩu mũnene witũ nĩ atwĩrire no nginya tũnyue thakame ĩngĩ yarĩ kũu ũguo o mũndũ yani wanyua kanengererio ũcio ũngĩ akane ũguo nĩguo twekaga mũranyua nakĩ kĩnyamũ kĩhana kĩihũri ikombe nayo nĩ kĩhana kĩihũri thakame nĩ mona kũrĩa ratahio yarĩ o hau yaikarĩti o hau ĩrĩ o hau ithuĩ tũtiĩ kũrĩa yaumaga rĩu warĩkia kũnyua nĩrĩo rĩu wa marũri mau makaingĩra mwĩrĩ waku ũguo yes maingĩra mwĩrĩ waku nĩrĩo rĩu maingĩra mwĩrĩ waku nĩrĩo rĩu ũkwambia kĩrĩa ũkwanjia rĩu wĩra ũcio o mũndũ akaheo wĩra wake niĩ wĩra wakwa warĩ wa gũthũkangia arũme ene yani athuri ene ndakinya wa gũthũkangia athuri ene nĩrĩo rĩu ndagĩthiaga tũgaikara kũu ũguo kũu rumu ĩyo ndĩrakwĩra kũu twaikaraga kĩboi icio twaikara kũu nĩrĩo twagĩkire atĩ tũkanjia rĩu wĩra ũcio tũgathiĩ na mbere na wĩra ũcio wa arũme
Ke ngucokie na thutha hanini. Yes. Kuria mwathie. Muthiururukite. Thakame no anyuthio hena maundu kuuga. No kari maundu kwihita. Ukwihita atia? Ukwihita nego tura nguhoete. Ugo niguo mundu augaga. Mundu gani gutura nguhoete? Ni urauga ni uramenya no urera ni gutura umuhoete. Ukinyua re. Werwo uge. Ukwerwo ku uge ni ucio watuhe. Ukinyua ri uri nyito. Hari uri orerwo nyite na hari uri orerwo uge. Ukanyua umirorete uguo na ndukarore mundu. Ukuga ni gutura nguhoete. Uguo. Wanyua ri? Yes. Wanyua hena changes ukuigua thini waku? Niguo ndirauga wanyua hari changes ukuigua. Ukuigua mwiri waku ta wacenjia wahana maundu mangi wahana tari kuumirira uguo kaundu. Ana ta wa stick hau handu hamwe. Mundu amba kuigua ta wa stick hau. Okay. Riu wa stick hau nirio ukanjia nginya kuigua. Ukanjia riu kuona wina maruri maingi nginya mwiri. Ukionaga wina mo. Ukeyona wina mo. Murutani no nyone. Kana we no we urona? Unoni mwenyewe. Nie tu no ningiona. Uni ni ndambire kuona ndina maruri guku. Kanjia kuona maruri maingi nginya mwiri-ini wakwa uguo. Nginya ndauta nguo ni ndeonaga ndina maruri. Uri na maruri. Haya riu no wacoka kuria. Na wagithie na mbere na wira. Na ndagithie na mbere na wira ucio. Ni hakinyire handu ni ngiremwo. Ni ndakinyire handu ni ngiremwo na ngira iritu aya ni nguthi wira tondu aciari akwa moe ndokire wira. Riu ni ndakimerire ni nguthie gwetha wira. Muiritu twari nake kuu niwe wanjetheire wira wa part time na ngithie ngiruta part time. Ya part time ni kuga mathaa. Ndautaga mathaa meri matatu ngainuka ngacoka kuu. No hari handu ndagithire kuruta ngigwa stairs-ini. Kuma stairs-ini ngigwa ngirigwo mugongo. Unirio riria ndaringirwo mugongo ngiona ndikuhota wira. Airitu aya ni manyingatire rumu iyo tondu ni monire nginya ndirarehe arume maundu ta mau. Ni monire riu maundu makwa ni maracenjia ati ndirarehe arume ni mbeca ni ndiraingiria o matiraingiria uguo. Mbeca uraruta ku? Mbeca riu ndirautaga ku ndathiaga wira wa part time. Ni wanjira ni wakiheo wira. Na ni muuma kuria kwa master. Master uyu ari mundu mwiru kana muiru? Ari muiru. Ari mundu muiru. Haiya. Ari muiru ndonekaga uthio wake wega. Ari muiru. Riria twari ku mundu ni aheirwo mawira make. Uria kuruta. Ni twagicokire riu kuria tuikaraga. Uyu kuheo uriku? Ni ndaheirwo wa guthiaga na arume athuri ene. Riu utuko wakinya utuko mundu ehumbaga matharaita make hari nguire riu twekiraga. Ugekira nguo cia kawaida thiini ugekira riu makuo ma ucaitani thiini iguru makuo mairo ugekira nginya gloves njiro magoro thogithi njiro indo ciothe njiro. Ukuheo kuria makuo mau? Ukuheo ku makuo mau ukuheo ku mari urikagira ugithi kuruta wira ucio. Tho thiini waku no urekira nguo irio guthi guseduce muthuri ucio uguthi gukora. Aya riu o mundu ni agikinyirirwo mawira make ma guthi utuku. Ni ndagethire wakwa. Ni hari handu ndatumitwo no muiritu ucio. Muiritu ucio niwe wahuthagirwo master ucio akamuhuthira uria egutwira. Akamuhe instructions. Agatu instructions kuria tuguthie. Ni ndakiairwo instruction kuria nguthie. Ni ndagikinyire uguru ja ngikuruka na lift kwa ikuruka na lift. Ikuruka na lift re ni ndakinyire hau thi. Ngirigwo nyati ndirona. To ndambire kuona nduma. Ngiona nduma nene muno nja. Ngirigwo rure nguthie atia. Ani ndumirwo kuria ndaheo mwerekera kinya kuria nguthie. They sure rathie nduri na thimo nduri na kindu rathi nakio no
mwerekera waku kuringana uria wataririo unyite ndeto iyo waheo umenyite wega yothe umenyite wega na wahitania no rikorana na master hwaine warikia ndeto iyo riu ni ndagitumirwo ndakinyire hau thi kiona ri uria gutumanire ngirigu ri ni atia guthio kana etirio ndagetirie mahinya ma ndetirie mahinya hari mahinya tweragwo twetie ugetia riu ni hinya wakwa ndautaga haha guoko kwa right ndautaga guoko riu ndarora guoko ni ndonagio directions kuria nguthie ndarora directions ugonio ni uniko etirio riu nguthie na hinya wakwa wothe na drama kanu gucomaria nake na kuria nguthie ndakinya kugo ko ni murango toyo ngauhingura kia hinya ngauhingura ndugwitirwo borithi hapana hindio matirakinyo na ni marona tari maundu mao marona maundu ma spirit ukuhingura tutekuona utare uni hituke hingure murango uyu na wingire na nyingire na mutanyona riu ngathie hari muthuri ucio gutumitwo ngathie ngamutira wira wega ngabaguruta icio cia ucaitani ngekira riu ciakwa ni gukuona muthuri uyu ndekunyona bado ndari aranyona no twakinya gukomania riria kunyona realize already ni ndekirie gukoma nake already ndekirie wira wakwa ni we arua na gutire mundu ungi ukunyona nyumba iyo tiga o muthuri ucio akuna tondu riu hari uria ndaingira kuu hari uria riu ndekaga moko maya makwa mai na hinya muingi muno maya makwa riu hari uria ndamahingaga maitho undu matekunyona ati no muthuri ucio kunyona na ahetania anegene ndimuhinge na kanne muhinge na moko maya makwa nimo mekiritwo hinya ndakahetanie kwaria kana auge undu na tondu ndamwitagia nginya mbeca iria nacio ndari na hinya muingi muno ucio itangikire ndiagukune ni akone riu hau ni horithu twatongagira twatongagira hau riu ni ndathie kuria rume ngatongera hau tiga ucio ni guthi kuri ungi ni utuku umwe ndathia kuria rume taeri kana atatu uguo ukage spirit spirit DJ Afro ge satani kare ge satani kare ke ngeigira uguo na gutire mundu ungi uranyona no ucio muthuri ndemete hariwe andu amakomagwo na utuku ni ngoma ri toko ni inyui aigua mundu akiuga ni ararotire ndaumira ko ni ndaumira iyo turukura nduigua makiheana turugano atiriri ati ni njuka ngakomona ni ndirona uri uranyita on ure tuthiaga inform ya uni kuri kundu kinya ndathiaga inform ya nyoka uguo ikigathie uniform ya Kenyau gigathie uniform ya Kigui ndakinya hari mundu ucio ngecenjia ugatwika mundu ngatwika mundu moko maya makwa nimo mangaruraga uria gutwika ruwa tondu moko maya makwa nimo mekiritwo hinya tuge urenda gutwika nyau ukuga ate gasquat hari kaundu twasquataga ugasquat ugeka uguo ukegarura ukenda gutwika nyoka ukegarura uguo squatete nyoka riu ndigugiuka irorete yerora rikio githigeti gukorwo iguru riu uguo niguo ni ndatwikaga ngaingirira kamwanya-ini ka murango igetha ahote kuingira ndui murango riu mirango kuu ikoragwo imihinge ndungihota kuingira wi mundu riu ukaingira upenyete ka mwanya-ini kapenya wega undu andu acio mategukuona riu ni ndakithiaga na arume atatu utuku umwe na mbeca iria ndakora muthuri ucio ari nacio ngamwetia negukune nyaginyane oginya ane riu tu mundu agacoka tugacoka riu geikaro gitu gugakia riu tugathi na mbere na guchati gwetia arume kumetia hindi riu tutire na mawira ma ucaitani wi mundu ndi mundu hindi iyo ndi mundu real hindi iyo
riu hindi yo no mawira maitu no ni ndiramaka ngarigwo ati riu kuria muciiri maugaga ndathire ku ngeyuria uguo ngarigwo ngumera atia tondu hindi yo my mom ni ahuragira thimu muno akanjuria he uri okuo maundu ta mau tukaria nake through video call twaragia nake akanjuria kana ndiri okuo uguo Unye ngamwira ni ndiri okuo akanjuria niki ndiramuikiria mbeca ngamwira wira no ahitanire wira no athirire hindi yo ni kumuhenia hindi wira no uraruta hindi no ndiraruta tondu ndingenda gukumutumira mawira ma umaraya tondu macio ni mawira ma umaraya nego tondu nie umaraya ndahurire piu riria ndari bururi ucio ndahurire piu umaraya meso ni cio urathie ri riu athi kundu getanirwo magagucanuka haca tondu wa mbere wina ruri haha ona ungituika inform ya mundu ri bado matingikumenya matingikunote kana we mundu matingikunote mekuona tari o kinyau kiri o hau kinyau kiri haha oguo giukire guikara ho matingikunote oguo na ihenya mundu urakuona no uria wathiriirio na riu uria nake ri ngamukiria ndekwaria ngamukiria we ni ukwigitira kana uguthia uguo ni ngwigitira ni ngukorwo ndina matharaita makwa ngukorwo ndina matharaita ati gutire mundu ungihutia ona kana tondu ndio ndikire na hinya wakwa ndina mahinya makwa ati uri ungiuka kuhutia ni ngumuikania na kou tondu mauko makwa ni murumari na hinya ni ngumuikania na kou wenda gukua na kou akwire na kou riu athu wa completion yaku ri tuge ni gwakihanika uria gwathitwo geke ni ate gukuhanikira mundu ucio ri ni ekwanjia riu kuhana ta thina tondu hindi yo ni nguthie njoe mbeca ciake njoe kiria giothe ari na kio na ngamuthukangia undu nginya ate gukorwo ari na family yo ringi ari onaga family yo te gutiri undu maundu ta mau akona family yo gutiri undu iramuteithia akoraga agathie gwikate ukomaga onake agathie gukomaga na iretu ene uguo yani akahana useless kegucokia kuria kwi master maundu maya mothe ri to ni ngikio ni mwakiaragia na master ri magika maundu maya riu maguthukangia micii makoma makigeria ku achieve ki mendaga twendaga atiriri tondu ni ithue twendaga uga mwendaga ngurira haha ndukore twendaga atiriri twendaga andu acio othe matujoin uthamaki-ini ucio matuike aitu matuike aitu kia hinya tariu kuri kundu ni ndatumitwa o kou uguo ndatumwo ri ndakinya murango-ini ri ngiremwo ni kuingira ngiremwo piu tio ndetirie hinya wakwa tondu hinya wakwa nga ni guthira wagithirite ndaremwo ri ngetia hinya ndetia hinya nirio ndareheirwo hinya wakwa na ngireherwo riu muiritu ungi tukiingira nake twaingira nake ri itiro riu twakĩambĩrĩirie wĩra ũcio twambĩrĩirie riu kwananga acio tondu already ni maregire tuingire riu no nginya tumanange kia hinya umaharagania ndimaragania nyambe ndimaharagania othe nigetha riu ngiruta wĩra wakwa ri ngikoma na muthuri uria ndagetete ri ndikorio ni mundu riu ni ndakĩgiritio na kuu ni ndang'ang'anire muno ati nigetha nyingire ndang'ang'anire piu nigetha nyingire niki hihi tondu ni andu acio mari kou ri ni mari ahoi fiu riu ni ria ndakinyire murango nona ngagirio ngaigua kiundu gikigucia kiundu gikagucia na thutha ndikaingire riu ni rio ndagitumirwo muiretu riu tukiingira nake ni gutumirwo mundu wa guteithia ni mundu ni atumagirwo backup hindi no urathi uguo riu wi in spirit form ri mundu igua ateku mundu igua uri rungu wa iria igua gugithio guthie igua gugithie na gutio ndo ngikugiririria guthie na ndungiona kindu kiri mbere yaku urathie guthie na ndurona kindu nginya na gutio ndo urakumakia urathie guthie utagetete hari urathie wakinya kuu kauta wira waku arikia wira waku kamwite kiria giothe ari nakio warikia ukauma ugathi kungi warikia ukauma riu ugathi ucoka mucii micemanio mwathi yako
Mĩcemanio rĩu twetagwo tugetwo tuko twetagwo rĩngĩ to tuko kana mũthenya-inĩ kĩndũ thaa 9 mathaa ma thaa 9 nĩrĩo twetagwo mũthenya mũthenya twetwo tugathiĩ mũndũ rĩu agekĩra makuo make tukanyitana moko tũrĩ ithuothe twanyitana rĩu tukeyona nĩ twakinya kũu tugathiĩ tukanyitana tugetwo nĩ master ũcio tukeyona rĩu nĩ twaingĩra kũu rungu iria mũkũnyitana moko tukanyitana moko ithuothe tondũ o mũndũ arĩ na hinya wake harĩ ũndũ mũkuga mwanyitana mugaga atĩa tugaga ndũkauge wĩkore kuo hata kuga athiĩ ndũkauge tugaga harĩ kaũndũ tugaga na gĩthũngũ tukauga let's go tukauga na hinya na tuketa master ũcio witũ rĩu harĩ ũrĩa tugaga twĩkĩte ndikwenda gwĩka ũguo tondũ ndikwenda gwĩkora ngĩka ũguo ndio itũmi itiganĩte rĩu twanyitana moko o mũndũ arĩ na hinya wake ũkekĩrwo mahinya maku kũrĩ wĩ na hinya wĩ na magũrũ-inĩ kũrĩ hinya wĩ haha moko-inĩ kũrĩ hinya wĩ haha yani kũndũ guothe twanyitana rĩu tũgathiĩ tũgekora kũu iria-inĩ tondũ kũu nona nĩ kũraihu tũtigĩthi magũrũ tũgekora tũnyitanĩte na tũgekora kũu rĩu kũrĩa mothe mũgũthiĩ gwĩka atĩa rĩu twathiĩ rĩ nĩrĩo twagĩthiaga kũu tũkĩrora tũgũikara no niĩ nĩndambire kũrigwo gũkũ kũndũ rĩ nyatĩa kũhana gũkũ kũndũ rĩ ndirĩ ndona kũhana gũkũ ti ta Kenya ũkona yani kũndũ kũu nĩ gũcenjetie kwĩna kĩ kwĩna maũndũ kwĩna manyoka kwĩna magui mena nginya mbete gũkũ maniũrũ-inĩ kwĩna manyau kwĩna macumbĩ marĩa matungu macumbĩ macumbĩ rĩu kũu twathiaga kuongererwo mahinya nĩgetha tũthiĩ na mbere na mawĩra maitũ harĩ warĩ wa gũthũkangia business akongererwo harĩ warĩ wa gũthũkangia maũndũ mawĩra mene akongererwo hinya wake harĩ warĩ wa gũtunya mũndũ mbeca akongererwo hinya wake o mũndũ gũtirĩ mũndũ tongagĩrĩrwo hinya wake kũndũ kũrĩa mwathiĩ rĩ ngwĩhoka mũtiakorwo mũrĩ inyuĩ peke yenyu nĩ gwakorwo andũ angĩ twathiĩ rĩ nĩ twakoraga nginya andũ arũme twana tũnini twana twaingĩririo twana twaingĩririo twana twĩna nginya 12 years kuma hau ũguo twana twaingĩririo urĩ kũu rĩ kũu kwendagwo kuma mwana wa mĩaka kuma 10 gũthiĩ ũguo na igũrũ nonire mũndũ ũĩ kũu niĩ ndĩwanacemania mũndũ ũyaine ndacemanagia nao aingĩ mũno mũkũgeithania tũkũgeithania kũu gũtiageithanagio ũguo na moko nĩ kũrorana no mũgeka ũguo kũu waingĩra kũu ndũbatiĩ kwaria batiĩ warĩrio nĩ master ũcio witũ ũcio warĩ witũ warĩrio no ũrĩa ũbatiĩ kwaria wona ta rĩu mũtumia ũrĩa okorwo nĩ ndĩmũĩ tũgeka noguo ciongo no tikwaria nĩ kĩũndũ kĩrĩkũ ũrĩ weka kĩnene mũno wĩ kũu kũu iria-inĩ wĩ maũndũ-inĩ macio ma nduma kĩũndũ kĩrĩa kĩnene kĩrĩa ndekire rĩ nĩ ndatũmĩtwo thiĩ ngorage mũthuri fulani tondũ nĩ aregete kũingĩra ũthamaki-inĩ ũcio rĩrĩa ndatũmĩtwo nĩrĩo ndagĩthire na nĩ kũrega aregire mũthuri ũcio na niĩ ngĩtũmĩra mahinya makwa nĩgetha ndĩmũrage nĩgetha aingĩre kuo no nĩ aregire kũragĩka tondũ ndiũĩ nĩkĩ arĩ nakĩo tondũ maũndũ marĩa nderĩtwo hũthĩre rĩ hinya nĩ wathirire biũ rĩrĩa wathirire rĩ nona ngĩcoka kuo nĩgetha nyongererwo hinya ũngĩ rĩu rĩrĩa ndongereirwo hinya ũngĩ rĩ ti rĩu ndagĩthire rĩu tũgĩthiĩ tũrĩ aingĩ tũgĩthiĩ rĩu tũrĩ aingĩ nĩgetha tũmũrage nĩ mũkũmũraga nĩ twa succeedire kũmũraga mũkũmwĩka atĩa kũmũnyita haha we nĩ akũmenya nĩ araitwo nĩ akũmenya tondũ nĩ akuga mbu nĩ arakuona nĩ aranyona
na akauga uyu na akauga we tigana nani maundu ta mau no mugambo wake ri ndungiguika ni andu angi no ithuĩ twĩho tũkũmũigua. Andũ angĩ nĩ maramuona inyuĩ kana mũthuri ũrĩa moto mũkũrũ we nowe ũramuona? Ũcio nowe ũratuona, ũcio nowe tũtagetete na nowe ũratuona. Ũguo maroto maya andũ marotaga ũtukũ magũitwo no korwo nĩ inyuĩ? Nĩ ithuĩ tũkoragwo tũtũmĩtwo, nĩ ithuĩ twakoragwo tũtũmĩtwo hĩndĩ ĩyo tũruta rĩu tuge nĩ ndatagetwo ngore mũndũ fulani ndĩmũkore kĩroto-inĩ ngamuthondeka ndĩ kĩroto-inĩ gĩake ngamuthondeka wega ngakoma nake okorwo nĩ gũkoma nake ngamunyonga piũ ngamũrehera manyau kũu mekũmũthumbũra ngamwagithia toro maũndũ ta mau ngamwagithia toro piũ ũndũ ona agĩũkĩra ekũigua arĩ mũnogu gũkũ ũguo gũkũ ũkaigua ũrĩ mũnogu nĩ mawĩra marĩa warutithio nĩ ngoma ũtukũ ũcio. Maũndũ maya nĩ arabu mũreka? Nĩ makire haya kamake wega twĩna andũ haha tondũ ingĩũrire tene. Tũcoke ũhoro-inĩ wa kĩrĩa rĩu nĩ wathiĩ na mbere na wĩra waku na no ũragĩtũmwo mission na nĩ wanjĩra kĩndũ kĩrĩa gĩa kũmakania mũno wekire nĩ gũthiĩ kũũraga. Ũgũcoka ũgekora atĩ nĩ ũkuma Saudi ũcoke Kenya? Naoka Kenya nĩ ũgũthiĩ na mbere na maũndũ mau? Rĩrĩa ndokire nĩgetha nduĩke nĩ ngũtipotwo njũke Kenya rĩ nĩ kũgwa ndathire wĩra kũndũ kwa part time kũrĩhwo na mathaa. Rĩrĩa ndagĩthire rĩ rĩrĩa ndathire kũruta wĩra o ndĩgacaga kũruta wĩra ũguo rĩ ngĩgwa stairs nĩ ngĩringwo mũgongo. Rĩrĩa ndaremirwo nĩ wĩra ndaremwo nĩ wĩra nĩrĩo ndambire gũikaikaranga o ũguo itekũruta wĩra itegũthiĩ nginya mawĩra mau ma ũtukũ ma ũcaitani rĩu ndiathiaga. Airĩtu arĩa twarĩ nao nĩ manjũririe atĩrĩrĩ nĩkĩ ũtarathiĩ wĩra? Ngamera niĩ nĩ kũrwara ndingĩhota ũndũ. Ngamera niĩ ndingĩhota ũndũ nĩ kũrwara. Hĩndĩ ĩyo tũrĩ riri hĩndĩ ĩyo tũraria tũrĩ andũ hĩndĩ ĩyo tũtiraria tũrĩ ũcaitani karĩ ũcio. Niĩ nĩrĩo ndakĩmerire niĩ ndikũhota niĩ itabidi nirudi Kenya. Rĩu nĩrĩo ndakĩambĩrĩirie process ĩyo ya gũcoka Kenya. Master ndegũkũgiria ũcoke? Nĩ ndamwĩrire onake mwenyewe no ndamwĩrire tondũ nderire airĩtu aya tũthiĩ nao tũkauge niĩ nĩ ndaremererwo nĩ wĩra ũyũ njoke nĩgetha mahe rũtha njoke Kenya. Nĩ ndakĩdeportirwo na process ya gwĩkĩambia yathirio na ihenya na ngĩcoka Kenya. No itanacoka Kenya rĩ nĩ ndahetwo mahinya mau nĩgetha ndoka Kenya rĩ thiĩ na mbere na mawĩra mau. Noka Kenya? Rĩu nĩ ndoka Kenya ndoka Kenya no rĩrĩa ndakinyire airport rĩ nĩ ndonire airĩtu acio. Arĩkũ? Arĩa mwarĩ nao? Nĩ ndamonire. Ndamona nĩrĩo manjĩrire na nĩ tũrenda kairĩtu gaku. Airĩtu arĩa makumĩrĩra wĩ airport? Manyumĩrĩra. Marĩ andũ? Marĩ andũ. Matiarĩ andũ. Nĩ ndaiguire o mũgambo wao makĩnjĩra marenda kairĩtu gaku na tondũ nĩ wacoka Kenya nĩ tũrenda kairĩtu gaku. Ngĩmera nĩ sawa rekei nginya mũciĩ. Niĩ ngĩgĩkinya ngĩkĩoya ngari ngĩgĩthiĩ mũciĩ na ngĩkora andũ marĩ o sawa. Rĩu hau nĩho ndambirie gũthĩnio nĩ andũ. Nĩ ndathĩnirio piũ nĩ andũ aya magĩthĩnia. Ũgwĩka atĩa? Rĩrĩa mathĩnirie rĩ niĩ nĩ ndameraga niĩ ndiramanengera mwana wakwa. Maragwĩka maũndũ ta marĩkũ? Makandũmĩra manyoka iroto njũru ngaga toro. Rĩu ngarigwo atĩ rĩu mwana wakwa rĩ ndamũneana rĩ gũtigwo itarĩ mwana. Nĩ ndeyũragia ciũria na mami hĩndĩ ĩyo nĩ ndarĩ na marakara moru mũno hĩndĩ ĩyo ndacoka Kenya tondũ nĩ ndekorire ndirĩ mbeca gũtirĩ business ingĩambia. Ndekorire atĩrĩrĩ ndirĩ ona kĩ. Rĩu ngarigwo atĩrĩrĩ ndĩikaraga atĩa gũkũ tũrĩikaranagia atĩa na mami anumage anjambagie. Mbeca iria waiyaga ka watwarire kũ? Ndatunyirwo nĩ ahiki acio. Na tena imwe ngĩrĩha
ndege ya guka ya kundehe Kenya ngiriha nginya fare ya kuginya mucii nirio riu ndagembiririe guthie guikara mucii no ni ndari na marakara moru muno na nderwo ndu ndio ndi Kenya nderwo ndu ni mami ndirenda kuigua andu aitu manjira ndu ndiraigua ndirenda guikara ndi wiki ona nginya gutwarana na mundu ne athie mbere ni ngorwo ndi thutha hindio ni ndiendaga gutwarana na mundu ndendaga guikara ndi wiki ndakwikaria no riria ndi wiki ri aya ni marangorerera ni marangora muno airetu ari ni marangora muno mari riu thiini wa ucaitani makangora makanjira muiretu waku ni tukumuoya okorwo ndugutunengera ni tukumuoya tondu airetu ciothe twari nao othe ni maneanite andu ao hari muiretu aneanire mami wao hari muiretu aneanire brother yake riu nyendetagio kana gakwa no nie ngarega piu matiko yake hinya mehe ni ndaregire nie hakwa ni ndaregire na riria ndaregire nirio maugire ni mekundiru nani piu maugire ni mekundiru nani undu nginya gutiri undu wakwa urigacagira okay undu gutiri mawira ona wira ndathie gutiri wira ndihota kuruta tondu ni ndonire okuo ona ndathie wira tondu tukaikarania na mundu ucio tukaitania tukaikarania na mundu ucio tukaitania taru tuge ungianeanire mwana to ucio ri kungiathire atia egwikika atia egukua kone ndaniania mwana ucio ni ingire na utonga muingi muno mwana mekumuoya atia mekumuoya mamuoye yani mamuorage nigetha riu mamuoye egukura uguo kana ni gikuo mamuorage o enyewe mamuorage mamukore kiroto-ini mamuorage atuike ni gukoma arakomire ni atuike ali gukoma arakomire na ndanokira kaundu kau riu nyine ndaregaga maundu mau na ndamugitagira muno mwana ucio wakwa ukumugitira atia no ri oku ndamugitagira muno ringi nyaga mwera athie akome kwa kazini yakwa ndamugitagira muno ringi ngamwira nginya athie akome kuri mami rumu yake ndamenyaga ti kwega ona kende ndathire wira ni nderitwo ndimuoe ndimatwarire mwana ucio na ngirwo nginya ndarega kumanengera ni nie ngukua no ndio riu ni ndamatumire ndatumire kairitu gakwa nyoka nyone kana nyoka yo ni kumuraga ugatumira nyoka nie mwenyewe ngigatumira no tondu wa mami ni ahoyaga muno nyoka ukuruta ku no kumituma oguo o shaitani kari oguo morutaga ku kou kwa master ucio ri ndikuo riu twamirutaga tukera master atunengererie nyamu atutumire nyamu icio we atutumira ri utirio nani ngamituma hari kairitu gakwa ndamituma hari kairitu gakwa ri nigetha nyone kana ni nyokeo ni kumuraga nigetha gutigatuike nini no mami tondu ari muhoi muno ri mami ari muhoi piu ndio ni ndetikirie mahoya ni mega niki ngometigirite muno ngometigirite mahoya tu mahoya tuge ni anyumirira hatha ici haha ni anyitukia mahoya na mai macumbi mau ni mo twetigagira kana ritwa cindwe kindu kiu ni gituma ature ni giatumaga ture kuga cindwe egwita Jesu ona ritwa riu maundu mothe ma kugwetania na Ngai kuga ritwa riu uga Jesu uga Jesu uga Jesu Jesus ne makire Ngai ataraki uga ndari batire ne umete kuwe yes ubu ni atigirite muno twatigirite maundu mau kuga Jesus God mwathani maundu ta mau ni mtwatigagira muno na mai macumbi riu riria mami tondu mami ari muhoi muno mami riu ni athire na mai macumbi ku anga ni amenyire no na ndiramenya ndikuria ndiramenya ni ndiramenya atiriri ku kwina kiundu gitumirwo mwana wa koragwo
riu mami ni agithire na mai ma cumbi kuu akimaitiriria tondu ni aheaga rugano ruu ni ahuragira thimu na akanjira una nona wikikire na ni ndeka na ni ndeitiriria mai ma cumbi na kinyamu kiora giathio uguo ati giathire na matiakionire ringi riu mwana wakwa ahonokire uguo no ni ndahumbitwo uthio muru uthio ingiuga ni ta wa kiriu uthio wa nyamu ya thi ni ndekiritwo kiuthio kiu na ngohwo shuka shuka ohana matangari yani ndahumbitwo makuo ma utangari ati gutire mundu rume unginyenda ndathi handu gutire mundu unginyenda maundu ta mau riu ri ukumate akuria ko Ndumaine koko Ndumaine re nitwa hetanirie na mami na githie gucera kwa my aunt ikaraga Gakuyu etagwo Margaret Wanja na Ngai amurathime muno ucio ni andutire kundu kunene muno uriria ni ndathire ku ni ndathumbũragwo muno meciria nguma atia kundu guku na andu aitura riu ri maugaga ati marona jini makona ati marona jini irugamite kando ya bara riu ngera tata ni maundu mau andu marauga ri ni matirangenia jini ino niwe jini ino riu neni ndehumbite matangari na maretwa na kiuthio kiuru jini iyo riu neni riu ri my aunt ni ngemwira ni ndetero ni ndirangenia riu nirio ndwarire kuri kanitha iria athiaga athi kanitha iyo ri itirio akiugire uria kurathi ni wanjira ni mwatumagwo nyumba-ini cia andu na mutingigitumwo nyumba ucio the mutingitumwo gwikira mundu titiguo kana mwatumagwo mundu tocio tuge mwatumwo mukamwanange ri ni mundu wakoragwo mwendetie kana no kwananga mundu wina mbeca na mundu wina indo tugathie tukamukora tukananga indo ciake koe na mbeca tukamwitia ndio wina mahinya maku nginya gutire handu turamenya haria kindu kiri ukamwananga biu ndio ndukihetwo maitho nginya makuona maundu maria mahithitwo na kou twana tutu tunini tu mwatuoyaga atia twana tunini ri tuoyagwo twitwaki twinda magwika atia tukaruta sacrifice thakame iyo niyo nyuagwo kou ya ciana ya twana tunini na andu aria akuo nwajira hena kiria nwajira ni mwatu kwi andu mahetwo wira wa guthukia twana twa kuma miaka 12 matuthukagia tena megutuneana na kina mwana tocio hindi iria aingira kuri ni akamenya na akauma atia ciana iria nini ri ciathiaga o mundu kana gakageithio gakahenerio na mbeca ukera kana cika wendo kanunue suti uguo karekia kunyita mbeca icio gathi kagure kindu karie already ni kaingirire undu-ini ucio thamaki-ini ucio wa ucaitani kaingira ri gekwanjia riu kung'athagiria ciari kwanjia kurema kwanjia kerwo ndugatireigua akarega kanitha tundu ta tuguo uguo yani gagatwika karemi twana tutwikaga turemi piu riu ni tukauma twana tu ni tumaga muciari akiruta tuge mwana wa muciari ni aingirio andamenye onako ndikana ciuria ici niwe the right person kuria hihi njugirio njurie ta mutungatiri mwana ri aingirio ri na ndoyoi ndeyoi itiguo agacoka umete na muciari angimenya ate mwana wake hihi maundu-ini macio kungikorwo muciari wake ni muhoi ndangiaga kumenya kana gaka gatireka maundu mega kareka maundu matari ma kawaida koguo ningira andu mahoyage muno mundu akahoera ciana ciake ugacirigiceria na thakame ya Jesu tondu yo thakame niyo ina hinya mwingi utare kana kangeigirio muciari wa mundu niwe ukumenya kana kau ni kaingirite katire na katireka maundu ma kawaida kareka maundu matari mega tiga master wanacemania na ngoma ye mwenyewe
ndacemania nake ahana atia akoragwo ekirite akoragwo na mahia na kanua karaihu kena magego manene mamithangie magego mahana sharp na maitho mahana manyau ni mukwaria nake life akwirire atia ajiri rure tondu ni wira wakwa ati wonekete ati wi mwega ri akajira wira waku ni mwega muno ni kukongerera hinya haya mweka ni kugweta kuongererwo hinya umuongagirirwo atia hinya ucio ri ni kunyuithio thakame yo wanyuithio thakame yo ukaigua riu ni wagia kihinya no kihinya ni kiingira thiini waku ti undu utangika kwandu makona mirimu ihana tetare ya kawaida kwandu makuaga na ikuo oguo kaigua mone araringirwo ni ngari maundu macio hihi ni nyue ni the kingdom of darkness ringi no nyende kuraga mundu witu na mundu ucio ari na ngari ringi ni ndiramenya kuria arathie ringi ni njui athi Nairobi na ni njui njira yothe ya Nairobi haria ngwenda kumuragira ri guthie ndugame mbere yake mbere ya ngari iyo yake na ndimuharaganie ndui moko maitu ni mamari na hinya ru kari maundu riu gwika na moko ngari iyo igwe tageithia tiga kwetageithia ciaku haya turikitie riu ri no athie kuria Gakuyu kwa your auntie na wajira andu ni muga ni marona jini ende ni ugukorwo ugigiteithika uguteithika atia rĩrĩa ndaikarire kuu kwa my aunt nĩ akĩiguire ndeto icio irerwo ti njega arĩa makiuga atĩ marona jini no niĩ ndakirire ũguo ngiuga nĩ ngwĩra tata nĩ ngũmwĩra maũndũ marĩa niĩ ngeragĩra na nĩ ngũmwĩra gĩtũmi kĩa njũke gwake ndakĩmwĩrire ndamwĩre ndĩna ruo rũingĩ mũno ngoro tondũ nĩ ndendaga mũno kuma ũthamaki-inĩ ũcio ũthamaki-inĩ ũcio nĩ wa ngombo nĩ wa ũkombo nĩ ũkombo tondũ gũtirĩ ũndũ ũngĩka ũgacĩre wabatara kũhika ndũngĩhika wabatara gwĩka ũndũ ndũngĩka wanyita mbeca nĩ ciũrire ndũramenya kũrĩa irorĩra ũgatinda ũkĩhĩtania na aciari aku niĩ ndonaga maũndũ maya rĩ niĩ ndikũmenda rĩu nĩrĩo ndagĩthiĩ kwĩ my aunt ngĩmwĩtarĩria na akĩndwara kũrĩa magĩthiaga kanitha nĩho ndacemanirie na mũtumia wĩtagwo nyina Sami wa Sami nĩwe rĩu twarũaga nake mbara ĩyo nigetha oke riu ahoere nĩrĩo makĩonire nĩ wega mathiĩ ngaderivwo nĩ gwĩkwo deliverance ndekirwo deliverance na rĩu ngĩigua nĩ ndatuĩka relieved tondũ ndaiguaga meciria makwa marĩ maritũ nĩ kuania maũndũ maingĩ gwĩkwo deliverance matigũgũbuata andũ arĩa nĩ mabuatire nĩ maikaraga magĩbuataga no thutha wa gwĩkwo deliverance maita maingĩ kĩũndũ kĩu nĩ gĩathirire nĩ matigire gũbuataga rĩu ona njiguaga ndĩ relieved njiguaga ndĩ sawa mũtũrĩre wakwa rĩu nĩ wagĩrire haya maũndũ maya mothe rĩ tuge nĩ waneana mwana waku ũguo magwĩtagia kĩheo kĩarĩ kĩ kĩheo kĩarĩ ndonge ũtonge kĩna manyũmba manene kĩna ngari ungenda kwira mukenya wa kawaida ate kana mundu wothe werorera show ya muthenya wa umuthi ni ngenda kumwira ni kaba mundu aturire Ngai tondu he Ngai ni maundu mega monekaga na gutire hindi ukigwatira kindu kia hinya no nginya Ngai akorwo eho nego yes wow tuhe namba ciaku cia thimu ni undu wa mundu ungenda gukinyira namba yakwa ya thimu ni 0708 201 238 shokera 0708 201 238 wow
ndio naturikitie unless we kaundu kangi ungienda tuongerere. Ngenda kumucokeria ngatho guku kwa media kwa Maina wa Maingĩ ni ndamucokeria ngatho muno na ni kunjita guku tondu ni njui no gitio na thengiu muno na Ngai amuturie na Ngai amenyerere studio no yanyu na muthi na mbere na kwaramana. Thank you nigukwendithĩria wega na nĩ njũĩ nĩ ũgũteithia andũ aingĩ na rũgano rwaku noguo waheana namba nĩ njũĩ kũrĩ andũ aingĩ megũkũhũrĩra hihi me maũndũ-inĩ macio marenda ũmahe advice kũrĩa wateithĩkĩire nĩ thoke matware mateithĩke na I wish you all the best. Ndũgagĩcoke kũu ndingĩtĩkĩra kũu ndaumire kũu gwĩtagwo kwa Wainga kũrĩ mbaru-inagwo kwa Wainga na ndigacoka ndingĩtĩkĩra gũcoka rĩngĩ tondũ kũu ti kwega. Wow, thank you so much for coming. Mwĩroreri njĩtĩkĩria tũkorwo tũkĩgua kwĩ ndungata ĩrĩa yakorirwo ĩgĩteithia our sister here nginya nĩ ndiganĩirwo nĩ rĩtwa ũrĩa wateithirie Shirũ nĩwe megũkĩte nake na ndakiuga no wega ndona no wega njethe ndagĩka ciake 15 atũtarĩrie kwa ufupi hihi maũndũ ma Shirũ ũrĩa makĩhanaga na ũrĩa megũcemania tũcoke tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere. Karibu sana abogeithie mwĩroreri. Mwĩroreri ndakũgeithia ũtarĩa waigua nĩ tũkire na Shirũ gũkũ nĩguo tũkire kuga atĩ Ngai nĩ ekaga na Ngai nĩ ahotaga nĩguo kwenda maugaga atĩ gũtirĩ ũthamaki wa ngoma thamaki wa ngoma wĩkuo nĩ ũratungatwo nĩ andũ nĩguo ona ũcio mũriganĩtie hau ndũkamwĩhoke mũno no ũkorwo nĩ waguo we na ndũĩ ahota gũkorwo kũu no ihinda rĩake rĩauma nĩrĩo ũkamenya o ta ũrĩa Shirũ atũrĩte na andũ ao matoĩ no hinya wa Ngai nĩ mũnene tondũ ihinda rĩa Ngai rĩakinya no rĩo rĩega nĩguo ũrĩa ũigua ndĩ ndungata ya Ngai na njĩtagwo nyina Sami nĩguo na nĩ ngũcemania na mũirĩtu ũyũ mũgũcemania atĩa ona ndiamenyaga tondũ ndĩ ndungata ya Ngai koguo ndungata ya Ngai o ta ũrĩa ũĩ mũrĩmi wa mũgũnda no taguo mũhoi nake atũraga arĩmaga nyũmba-inĩ ya Ngai so niĩ ndagĩthiaga kũrĩmĩra wĩra wa baba na kwarĩ mũthenya wa Thursday warĩ mũthenya wa mahoya na nĩ thiaga mahoya koguo ta mũtugo ndaugĩte no ngũthiĩ mahoya no mũthenya ũcio warĩ kĩriga harĩ niĩ na warĩ na thĩna mũingĩ mũno tondũ ndaiguithĩkaga ndigathiĩ na ngaiguithĩka ũmũthĩ mahoya to nginya na ngona tarĩ kawaida ndageria gwetha gĩtũmi ngoro-inĩ yakwa ngauga to ko ngũthiĩ nyirũke ndĩ mũrakaru tondũ nĩ ndĩrarigwo nĩkĩ kĩratũma rĩrĩa rĩngĩ ndĩharagĩria tene na ngathiĩ so mũthenya ũcio nĩ ndegire mũno na mũtumia ũcio wĩiguire ta tata wao rĩ nĩ ahĩtũkĩire harĩ niĩ akĩnjĩra nyina Sami ndũgũka mahoya ũmũthĩ akĩnjĩra rĩo ngĩoka onokorwo ndagĩka 5 ngĩigua ta njĩkĩra hinya ngiuga ĩna nĩ ngũthiĩ onokorwo ndirenda no rĩrĩa ndatuire njikarĩte thĩ hau rĩ ngĩrora thaa ngiuga ndĩ o mũthii ngĩcoka ngĩamua ngiuga reke hinge nĩgetha thiĩ kũhinga kũrĩa ndahingire nduka rĩ ndaikirie cabi na kuu tarĩ gũte ndatena ndimenye nĩ atĩa ndeka na ngĩoya thimũ na ngiuma gũkinya ta harĩa bara ngĩcemania na mũtumia akĩnjĩra kaĩ wathiĩ na ngũka kũgĩra tũnyanya ngendie nĩ ndutaga kabiacara ũguo nyanya na hoteba hai ndaiguire mwenderie na ndihingũraga ndahinga no mũthenya ũcio ngĩiguithĩka ici mbia wagĩcitiga atĩa we nĩ tũcoke ngĩmũtarĩra ngĩmwĩra we kĩhĩke tondũ nĩ ngũtuĩte nĩ ngũthiĩ mahoya ngĩmenya ũhoro ũcio gũikara atĩa rĩu ngĩoya tũcabi njige mbeca iria rĩ cabi ngĩciaga ngĩikara thĩ ngĩũria rĩu ningĩ cabi ngĩteire kũ kwerio mũthenya tondũ ndĩreringĩrĩria rĩ maya mahoya ti ũmũthĩ ndigũthiĩ ngĩikarĩra gĩtĩ onake akĩhĩtũka kwenja atĩ ndũrĩ ũrathiĩ ngĩmwĩra cabi nĩ ndeire ndĩkĩruta cabi kũ ndacoka ũngĩathiĩ ũke wethe cabi wacoka ngĩmũria njũke njethe cabi na nduma akĩigua ta ndamũhe kiugo gĩa kũmũigana akĩnjeherera no niĩ ndiũrĩa kwa hapenire ngĩthi gũkĩra rĩu ndukanĩirwo biũ rĩ ndonire cabi harĩa ndĩcinyugutire na kũrĩa thĩinĩ ngĩetha kĩrĩa ngĩgucia ndaciona ngiuga rĩu ndatua itua rĩmwe we Ngai ndeithia tondũ ndiramenya nĩkĩ gũthira ako kwĩ ũru mbere yakwa njehereria ũru ũcio hote gũtuĩkania ngĩnyita thabarĩ o kumĩra hau bara ĩno nduthi na ndiũĩ kũrĩa yaumanire
iwa nduikarire haha imuri ka wamenya kuria ndirathie ngiwe muthiaga na guku mahoya ni ngiikarira gatuthi gakwa wa gakindekia ni ta ndirahia nyingirange kuria turathi tondu twathiaga mahoya kwa mundu mucii riria ndakinyire gate ni ya mucii ucio ri kama kawaida ni twiragwo ndui uthamaki urathie gukora aba witherie no ucoke ukihate nikiuga ciugo cigana na haraka ngitonya giikaro ndakorire praise and worship ire iguru muno igithie na mbere na nie ngitua matua murango-ini roho nguinira nigetha thaa ciakwa ciathire tondu ndiramenya ndiraigua muthiri nie nyume ndithiire tondu ndikwenda gutinda guku ai oria irathie initwo no ndirathie hurite ruhi handu ngaigua kindu kiragucia na thiini ngaigua ta yagerire muno nie ndekorire ndonyete gatagati kandu na haria irandwara ndakora muiritu amenukiria maitho uyu riu ni angathetie ta iria ciari gwa thiaka ngirigwo twarania na uyu na kiwandora uru na ndimwe na ndire ndamona rwimbo rutiathire ringi na mbere tondu ndakorire riu nida he uthamaki ndanjia kung'ethanira naguo aharaganire thi riu nanie ni kurugama na kuhehenja na kuhoya andu bothe riu ni kuoya macuka atumia makigeragia kumuhoreria tondu riu wethe arabiririka ta thaa maguru mothe mari iguru ndena control na ni umenye riu ndingieherera haha ni kuhoya ni kuhoya ngihehenja nginya riria gwakinyire handu ngiigua ni kuri undu wekika ndaiguire undu ni wekika ngimeheria ngimunyita ngimuhoera ngimurugamia ndamurugamia riu ni akwamba kuhana kicungucungu uguo gicoka ngimuikaria thi ngiigua ni kuri undu wekika na ni kwihinya muingi muno wauma thiini wako uguo na ngithire ndaigua ta ndirate control ngiona ndiguikara hau ringi ngira ria twari nao nie ona ndiaugire ndu ngikwahiri gicomoka riu ngithi na njira ndaiguaga uthamaki ucio ri ni uthamaki wina hinya na ni uthamaki ngubatara ng'eng'ane naguo nginya ndigirire ni warekia muiritu ucio tondu no igua ni ndamuhoera ndungimurekia o rimwe ni ndiraiguithika bado kwina wira so the following day ni mandokerire na anti yake no na tondu makindokera kai muiritu akunjariria ndigukwariria ngamuria we no akagamba ngamwira we tajehererai kai kurathi atia tata we kijira ndure kia kuhe ndeto akijira na nie ndeto ici ngukuheri tuti twaciaria na mundu ungi ona andu aitu matiui hari undu umwe ngoragwo njui ndi muhoi hindi ria ungikaigua ngoma yambia kwiaria ni kuhotwo irahotwo ngoma ni mungathia ndaragia ithu riwa hindi yo ararumithania magego no ungikaigua ni atumuketikira kwaria uthamaki ucio ni kuhotwo urahotwo ni akianjiririe kukinjira njitagwo ng'ania ni ndekire ona nona ngikimwira riu ndukiuge Jesu Kristo akiomithio ndukiuge Ngai akiomithio thakame ya Jesu akiomithio ndagire kwauge ngikiona haha hena wira tondu ni buroti turiri ngimera nywe thie no thie muwe Ngai ndari ahotwo uyu uthamaki ni ithuĩ naguo na ti ithuĩ ni Ngai na thakame ya tukurire niguo magikeinuka the following day ni twagicemanirie o haria ngwataniro-ini riu ni kuhoya o ta muthenya wa mbere ningi ni agwa ni twang'ethanira no thamaki uyu riukira riria okirire ri ni aririe na agikiuga kwe maruri aheirwo na maruri mau ni mwahuthiraga na agikiuga maruri mau ri ingi maugira haha no njirire mutumia uria uriku riu nie akiuga uyu mutumia no we ingitariria uhoro ma maruri mau no gutire mundu ungi ingihe uhoro ucio agikiuga ni tume tukieherere andu akihe thiri ici ni akiheire thiri nyingi cia ngoma na maruri mariekaga nigetha guthii unjikaga ou nigetha guthii unjikaga ou agikindutururira uhoro ucio wothe ikimwira uri tondu wa thakame ya gaturume iri kuranaga onawe ni ugukuruka akinjira igikena muno tondu muturire wakwa wina nduma nene na nduri na kiambiriria kana kirikiro riu ni ndiramenya hindi yo uhoro wa Saudi kana uthamaki uyu waingiriire ku
na riu ni ndatua matua ni ngwenda tuthi nake kanitha tondu kule tuthiaga mahoya he andu angi tuthiaga kanitha no oku tuoka kanitha kanjira githi nduramenya ta riu hindi ria kuraremekire kuina ni ni ndirekire hena sign anyonirie ria areka mahoya makarema na kigoco gikarema mukiina kanitha-ini tukiina kanitha-ini ngikimwira okuiganira maguru akinjira sa aikindurira kiundu no andu maugaga okuiganirira maguru no hena style ihaha nginya maru iria nyonirie uria ekaga kana iria mahetwo kuria wira wa Ngai wothe ukahana ni wa tindima riu agikindariria ugu na nginjira uria arekite riu mutina gucaira kimwira we uri ngoma no uri muhote we riu ni twagithiria giko tugithina mbere na kumwika deliverance tugithi kwa ndungata ya Ngai nigetha arute igongona nirikuraga andu tondu amuriru nagona ni ndiragwikire deliverance ni ndirenda urute igongona ria kuyamurithania no thamaki uria kuna urutaga gukinya na maundu maria na riu hindi ndabangaga kumutwara niguo ngwambite ngamera mathina ndungata ya Ngai mauge ni tugathie na ririo maguthie makiuma kuhoerwo akaregera ngari ithie barabara na ni ngamenya kwina thina rugendo-ini rwao akarugamia ngari uyu ari muru ngari igathuka kana igeka atia igaita beturu yothe bara ikarega guthie iho iria thii uguo riu ni makikaga ira barabara no ni aramenya niwe no ni gana gukira mundu werire wihugire ucio muriganitie tondu ngari ni roigo makiri oro waingi na ni ndateithio ndi Ngai ndi kuria ndi ati riu kwina thina tondu ngari yo ndingikira hau ndahoya ri ngioya thimu ya tata we ngihura kai gukina connection ni irengirwo ngigeria kuhura thimu ndangioya ngihoya niguo ngari yo yatwikire ndengiuma hau no niguo atumirwo ngari ingi kuma kiwanja itari mundu yuke yoko yaya hindi ria augire ngari ithie ri ino yatwikire ndengithie tondu yekirwo beturu igaitika kwambirwo no gutumirwo ngari ingi hinya uria we kiriga tondu augethie ni wekuo tondu augethie no ngari ingi yatumirwo magioka makionorio monorio ndahura thimu riu igitikira kuingira ni tuonoranio ngari-ini ingi ona tukinyite hana gikimenya no gioke ino ni mugugikinya riu ni twacokire riu tugigithii na mbere na mahoya riu hau niho wanjirire ni ndiraigua riu ndi lift gikimuria tanjira atiriri tondu ni ukirutire ngoma wira biu ri ndukiri mutaithiku muno ona ndukiri na indo tikio werire irio thamaki ucio akinjira Ngai kwa ngoma ni kuru ona ndingicoka na ndingirireria ngimuria niki na ku maundu mothe makiri matuhu akinjira makiri matuhu atia nie nderirwo ne ane kana gakwa ngirega ngirwo ne ane mami ngirega hindi ya ndaregire ri ndikuma thamaki-ini ucio no ndekirwo sura njuru ndacoka ndamenithio I mean muturire wake watuo tuhu no ngoma no akumutungatira no ari mutungatagira atakamuriha tondu aretwa negera anjirire riwa negera na mwana wake ni akuheo ngari na buroti so ni arendwa arute kindu nigetha aheo kindu kwa ngoma gutiri kindu gia tuhu na riu tondu ni arega ri na ni aingiririo thamaki-ini uyu ri uguthia atia ni akunyaririrwo kuo muno ni akurutithio wira muritu muno na agatuo ta muguruki koni agukwiraga ta mundu tete mbao ndari kundu aretikirika nyina ndaramwitikira na itha ndaramwitikira no utuku no ararutithio mawira maya ni ngoma na no igwa hesa ni roka magoka makamwananga muno utuku eta mutumia riu agikinjira ni aremirwo ni kuneana andu ake na riu muturire wake ugitwika riu agaruranio uguo so riu ona no akene muno kurongaia muiguira tha amutaithie akanjira agacokera ringi akauga kwa ngoma ni kuru asami riu ira ikinyire handu ngimuria atiriri we mwene akinjuria akinjira tareke ngurie murutaga hinya ku ona akene mumaku tondu ni aretikitie ndangiuma na riu ri araigua kiuga Jesu riu aranjira mwathani agocwo akijia tanjira mafiu urutaga hinyaku abira kinjuri ni ndutaga hinyaku ngeigua kaguoya we imwira we niguo werwo unjurie okorwo mutire murarekania na andu aya akinjira acamanjira ngimwira hinya witu no kuhoya akijia ndakurirwo tondu wa riri ithu hinya witu turakoragwo ndirekiritwo njikiritwo nie guoko guko gwakwa na hindi ria twathii twakora andu ri taru tawe gutuko kuri uguo wina hinyari
twakwatakire ungitutoria ri ne turatomagirwo agent agututeithia so twathi kuria tukongererwo hinya inywe wanyu na yuo mukirutaga ku emuria kai mwana okatoka mutoria we nduri waitu ngimwe ndukanjire nyu mutuire munjitaga akijira izwe ne izwe utukutumbukaga ta nyoni uko akijura uri waigua gwaku magati iguru pa ngamwa ni njiguaga akanjira ithe tigukinya twagikinya na hindi yo twakinya ri tukaga na indo njiro nguo njiro na riu twoka kunina kana twoka kuraga na riu tungigikora mundu ugututoria reo hau wanaigua wanaitwo ukatuhura muno hindi ukaigua muhoria kiuga ati ni akuruaga na ngoma ni ithuĩ na tukaga twita nyoni tumbukiire iguru twakigwa kuu tugakiingira riu tugagiuka uria tukuhota kwananga tugeka atia tukananga ecoka akinjira riu ri ndakimwira hinya witu umaga mahoini niguo anjirire we uria mekiragwo hinya agicoka akinjira na ngwire inyui ahoi mundu muthingu akua wina hinya wa Ngai izwe tutengeraga ho ihenya tukoya hinya ucio tukeikira tondu Ngai oyaga roho wa mundu ucio wake hinya akirikia gutuika no gu hinya gutanathira guguthie kiiba kiu gitari kireka uria makoragwo mamenyete na makoragwo hau na makoya hinya wa mundu wa Ngai na nikio rikoraga mundu ucio arakuhe kioneki tariu ni waigua ni akunjira githi ndurametwo ni guka mahoya we ira ni aramenya ni uroka ni ndirakuona gogiuka ngakugagagia tondu ni ndironaga woka gutigwika atia so ni ndirataragirio woka ti kwega koguo ni ndirakuonaga ngakuhinga ndugoke kigagaya kiu giothe ona hari nakio ni ndirakugagaitie no urahotire kuhota hinya ucio urakora ni weka atia ni woka riu agikindariria maundu macio uria marekiragwo hinya uria mageraga iguru takiria riu ngakururira hau ngona ucio ni undu njamanagia naguo uyu thamaki ndwaga naguo ngimenya ti thero mundu arari kuo gatagati riu tugigithi na mbere na gukihoya agituika relieved riu ngiona ndingimutigira hau agithi akiruta igongona erutire we mwene waigua haria gwetagio indo nigetha atonge niguo haha naho ni akuruta igongona akurwo na thakame niguo nigetha igongona rimutigithokanie no thamaki uria ngicoka ngimwira ni akubatithio thiini wa ritwa ria Jesu na Ngai the na roho niguo nigetha thamaki ucio amuranio naguo fiu akiruta igongona ngicoka ngimutwara rui akibatithio kuma muthenya ucio akingĩmuria kuri saini yokaga asa gutire saini mukoraga no hindi yo ni mamwiraga tutitiganite nawe bado no thutha guthi tuhoete na kuruta igongona na kubatithio gwake ri uhoro cio wothe ugithira no githira ungiamuonire hindi yo utangikienda kumurora no gu ahana umuthi muongerere uiru cure ngikiritwo iguru riake kindu gitangiendeka ya kumeneka cura mbaya riu Ngai amugarurire akimutua gwa hana na riu no arahe mawiku kuma muthenya ucio niguo akihota guthia kiumburira mami wao na tukiaria ngira tata we uthire mamu anyu ndakamene muirutu ucio tondu riu kumumena ni gutuma enyarari no auge ni muhoi na amenye Ngai ni amuhotanire riu Wanjiru uhotani wake wonekire ugu na tutakuga uhoro wa Wanjiru ri andu maiguaga ni kuri thamaki wa rungu iria makona tari itheru ti mundu umwe kana eri tukurite uthamaki-ini ucio undu uria muru muno ni kuhitha maundu tondu tari Wanjiru tiga okire agicemania na hinya wa Ngai ukimuhotari niguo na ngiaririe tungiahoire ririkana mwana uyu ni arenda wira utaroneka niki uraga kuoneka tondu ari uthamaki-ini uria na ti muohorithanie naguo riu ahota gukora mundu akiuga ni muturire wakwa ni wathukire mukageria kumuhoera na gutiri undu uragaruruka tondu bado ari uthamaki-ini uriku undu wa mbere ni gukura mundu uthamaki-ini uro muhinyagiriria nigetha ucoke umwitirie irathimo niguo tondu riu we mwende gutiri kindu atangigia nakio tondu already ni muthamaki-ini uriku riu mbeu njethe ngwicira ni eruta rugano runini na Wanjiru niguo yamenya ni kuri uhoi wa ngoma wikuo na mundu no ateithike bora ndakahithe itikira kuyanirira nie nda tondu uthikiririe wega auga twana tunini tugeithagio tukaingirio ku muthenya uria okaga itura ria Gakuyu ri ni aumbulire na kanua gake nie mwanake uria unguire na nduthi ni ndimuingiririo thamaki-ini ucio kai ndora muonani arutwo kuo ngamuria agwetagwo atia ndoi akuhanaga atia ndoi tondu ni mugeni ruo muingiriria atia na mbeca kana
ati o thura he style wa gwika kana wa muhingicirio kimuingiri githaka maundu no maingi riu ndimenyaga uria ugaga ni amuingiririo thamaki-ini uriku uthamaki-ini ucio ngenda kuga atiriri kuri andu aingi marahuthika ni uthamaki ucio no matiui niguo uhe andu wani mundu ringi ni irotwa arotaga agatua no kawaida ndotire ndekora rungu rwa iria ndakora so ni urahuthika ni uthamaki uria no wendui tondu aigua kana karaingirio ge kanini gakahana kaguruki nake muciari no kuriha mwana niguo akiuga mwana wake ni muremi uyu kumutwara wa mumu uyu ni agwitikia ndimuraragia nja we muciari abotige niguo aba wenjere thina wa mwana uyu waumire ha nigetha turore kana tukuonera ciana kihonia he kaundu ngoriganirwo kamwe na ka mwanya taguthie muno hindi atwaragia na Wanjiru akindariria sai ni rahoteba na hindi Wanjiraga uria ekaga ri ni ahari tari kuni wani arani wani akinjira wa Sami ndakwira uhoyage ithe nduri muhoi hoyaga ngimura ni hoyaga akinjira ndakwira guo ni tondu wa riri nie ti kuri mundu umwe kaneri ndanatumwo ngathie ngithi kwa anjerire uhoyagire ciana ciaku muno no hoyagire muthuri waku tondu nie ti kundu kumwe ndanatumwo ruirigo rugoka rwa mwaki makaremba ona waigua ni twatumagwo ti othe twahotaga akanjira kwi kundu urathiaga ona wageria atia na ni kirabu na mundu cia nyojo hitandu ari angi no agakorwo kihumo giake kwina muhoi so mundu ucio no muirigire ndungihota mundu uria wina ugwati mundu ni mundu uria tahoyaga aikinjira hoyagira ciana ciaku no hoyagire family yanyu tondu mundu uria ungikwananga ni wa family yanyu kana mwana waku niyo kaingi mahuthikaga ki family aikinjira niyo ndingikwira no uhoyage tondu twanathie ndanathie ndageketete mundu fulani o uria ndireciria kumwananga rugoka ruirigo akauma hau itahotete kumwika undu aikinjira andu uria hoyaga ngimwira ona nimo makinduirie tondu thamaki no tukigianaga naguo andu metikire gutuika ahoi andu ni mahoi hatiri na njira ya gutoria shaitani no kuhoya wow na riu ni njiguaga wega muno ngoro tondu murwaru agithondeka murwaru akue ri ndagitari agithondeka murwaru akue ni afiraga ndagitari agithondeka murwaru asa 5 ni akenaga riu hindi ria ngurite mundu muthamaki-ini uria ri tondu to Wanjiru ni wira tukoretwo tugitaithio ni Ngai kurutana tukarutira mbeu njithi na andu aingi mekorete angi ni ihiko riu ni tuiguaga wega uga andu metikire kuhoya na kurira kuri ndungata cia Ngai ona mwana athinikana ndukamuthinikanie tondu Ngai agutaithia ngoma agutaithia kuruma mwana waku na no ngoma mwana angite wanyititharia kirumi kia kanua gaku na mawendi ma ngoma mwana ucio akaraga na kiafi koga ndiwe watu we uri ngoma ugutura unyarira ugakwira mitaro-ini ya njohi na nima mwaka utanathira ri mwana wake akwiriire mutaro-ini ndone hinya wa kanua gaku andu mamenya ni kuri ngoma ri etikire kuhoya Ngai ndakimurathime ucio muciari wothe werorera uhoro ucio ni akorwo akiiguira na mbeu njithi tondu indulgence nimeka igana 31 ona urengereirwo hau ni Gen Z hanini riu ni ndikwenda tukugera maundu mangi tondu iyo show ni ndaihu ni araiha no ngwiciria ni ngugwethera kanya muthenya ungi tubundithie andu maundu macio no gitwire kuria gaturi ukirwite na bara cigana kuria ri ni ukujeta ni ngukuhe uhoro ngugwita ni gutuhe uhoro kuria ciukaga irio ta andu tawe na utakirira hinya wa Ngai ndungikurana ni ngoma no mutwarane niguo no urimenya ni ngoma ya kurunda ya kuiga thiri ni horitira mwathani na mihehu wow nikugwita na nindacokia ngatho ni undu wa guka ona kurehe Wanjiru ni mwirori njitagwo muhe wa maingi ndi rugano ru wa thoma ki hari ruo no ni njui no wathoma kaundu nducemania muthenya wa rucio ndi mwendete muno have a good night.